Yeah. Ine. Kabuitu le. Ate Kabuitu. Mundu yetagwo Kabuitu. Yes. Anga nĩ kwari contractor wetagwo guo. Kabuitu nĩ warehire rĩrĩ. Macini ho tũroragira ta ciana. Tondu yarumaga rami ĩgatahĩka rogori igũrũ. Thika road. Thika road. Kabuitu ambire kũheo bara cia gũkũ taũni thĩinĩ. Nĩ wathondekire drainage ya taũni tene gũtiakorwo drainage. Nĩ Kabuitu wanetwo. Na no aneirwo Thika road nĩgetha ĩcoke yambũrwo yo. Nĩgetha rĩu yakwo super highway. Nĩ mũcaina. Yes. No ti Kabuitu ũcio ndĩrakĩaria ũhoro wake. No mũndũ ũngĩ wĩtagwo Kabuitu. Nĩ Kabuitu wĩhoi. Ndaraigua kenetio nĩ mĩhuhu na mĩcene ya andũ a itũũra. Area kwao. You see, Kabuitu nĩ mũthuri ũkĩikanĩtie na gwake. Na mũthikabu wa kwao rĩ. Kuma diocese headquarter rĩ. Nĩ kũratangathĩtwo ihoero rĩao. Nĩ ũkorwo agĩũka kũrathima. Ihiko iria cirakinyia miaka 25 years. Yes. Rĩu acio nĩ andũ arĩa mekire ũhiki mwaka wa 2000. Yes. That is a silver jubilee. Yes. Right, tangathio andũ arĩa othe mekire mohiki millennium. Tuthagania tagwo millennium. Millennium ndĩ njerũ. Ona nĩ ainĩirwo nĩ maina wa nyagũthiĩ. Ihiko cia millennium. Mũsasaridoti. Nĩagoka. Mweri tũrorete. Nĩ ũndũ wa kwĩruhia mĩhĩtwa. Ngatho na gũhoera ihiko irĩkũ. Ihiko icio. Nĩ mũkũmũkĩrwo kũringana na prayer cell cianyu. Nguo ũrĩa mũgũtumithia. Na arĩa arũgamĩrĩri ao makĩrĩ o kuo. Na arĩa bado no marakĩiguana tondũ rĩmwe nĩ mathiaga ũguo makoranwo na arũgamĩrĩri. It's detrimental. No, it happens. Sometimes you choose someone out of trend. With the time you run out of trend. Yes, they are no longer relevant. Nĩ mũrakĩrwo arĩa mena arũgamĩrĩri ao marĩ o kuo. Onao nĩ magabatarania. Koguo mwĩbange. Na arĩa mekwĩyandĩkithia. Arama ya irio nĩ inyuĩ. Usirita mohiki Mamugururio. Yes, that's the one. You know you contribute something. Yes. Because people will actually eat communally. And it makes it even easier. And how mundu afange ki? Mundu afange igongona rĩake. Yes. It's very economical. Yes. Rĩu rĩ kũrarathimanwo Sunday na Kabuitu mena mũka matigakorwo list-inĩ na nĩ mareyandĩkithĩtie. Makĩeherio list-inĩ nĩ kĩa ngoro marĩ oho. Kabuitu rĩ ekire ũhiki September ya 2000 mwaka wa 2000. Yes. Millennium. Na nĩ areyandĩkithĩtie na ũgatuĩka nĩ sawa. Nginya magatumithia nguo na arũgamĩrĩri ao marĩ o kuo na nginya ciana igatumĩrwo nguo wega ciao moke main theme. No rĩu gwĩkwo kĩndũ gĩtagwo thara investigation kũratuĩka we ndarakuo Kabuitu nĩ agũkonywo list-inĩ. Yes. Nĩkĩ? Na makĩrĩ hamwe na mutumia. Arakiusi nyina akarosi. Mena mũrũme. Tondu kwa rio rĩ. Kũratuĩkire atĩrĩrĩ. Mũtungatĩri herĩtwo gũkonya. Tũtikwagithio muoyo nĩ maheni momwe witũ. No henanĩtie. Kabuitu rĩ. Kũratuĩkire mũsasaridoti arathima ihiko cia andũ maikarĩtie mĩaka igana. 25. Kihiko gĩa Kabuitu. Mũtungatĩri ndũnoka gũkũ tene. No kĩo kĩhiko rũgongo rũrũ kĩana hũmũkwo mĩaka 4. Nimatiganite 2016 macokanwo na corona. They took a break.
Tuka sabati. Riu ni kwenda uria kwitukira yes. Kana kihiko kihumuke ri ni kiratarirwo miaka iyo ya kwamba kuiguo thi. Kihiko kiu ni kieheru miaka ina. Ni mambire makiaura kihiko. Oiguo giatarĩrwo matuko gĩtirahingia 25. Kũrazuga kĩnena. Hena ithenya. Ĩtangĩtarwo. Mĩaka-inĩ ĩyo mũtungatĩri matiarĩ active kĩhiko-inĩ. Na ndauga tũtikwagithio muoyo nĩ mayani make. Ma mũndũ ũmwe. Kabuitu arauga thĩ nĩ ndĩ wa 2000 kandi wa 2000 kũhikania. Kandi rauga atia? We ningĩ-rĩ tũtomũkĩte kĩhiko tũgoka harĩ kĩanyu. Kandi mwatũmĩrwo tondũ mũtũirie-rĩ yuga-rĩ September-rĩ mwaka ũrĩkũ? 2000. Aca Kabuitu kĩhiko kĩu kĩanyu nĩ mwathire rũtha. Kĩhiko gĩa Kabuitu kĩna part A na part B. Nĩ thani ya mĩena ĩno. Ona ngwĩciria mũtungatĩri ũyũ atũrũrĩria matarĩ mwambe mũkanje gĩcunjĩ kĩa mbere. Matarĩrwo kuma harĩa maracokanĩirwo 2020. Kĩhiko gĩa tutamu-rĩ you know, it is a very technical approach. No, that's a very technical issue. At that level of clergy, you'd rather avoid such a situation altogether. Umenye Kabuitu na grounds ciake. Yes. Arauga kwa aikanirie 2000. Na nimo wacoka record-inĩ nĩguo kũroneka. Kuma 2000 nginya ũmũthĩ nĩ mĩaka igana? 25 years. Yes. Pandits nao makagio atĩrĩrĩ. Atũria itũra rĩu. Yes. Kihiko gĩkĩ 2016-rĩ nĩkĩambire gĩgĩtiganwo na mutumia wa mũciĩ ũcio-rĩ agĩcoka kwao Rũitũ gitu acokio nĩ corona. Waja hero farau hathĩ na nĩtũreciria kũndũ kũu nĩ kũragĩtwo nyũngũ. But you see, there have also been the icon macokanĩtwo gũtirĩ mũndũ wa kĩhikire rĩngĩ kana akĩhikania. Yes. How do you say they are not in marriage? So now pandits maragio atĩrĩrĩ mĩaka ĩrĩa yothe ya mbere-rĩ yehere kaimana. Koguo me 15 me 5 years me na 4 years me 21. Yes. Tondũ 2016 nginya 2020 Nieterere twathurana. Nake Kabuitu akauga no. Arauga no. Andũ aya othe meha twekire ũhiki nao mwaka ũmwe na gũtirĩ gwekwo mohiki maingĩ ta mwaka ũcio. Wacha twekire wa mũngũrũrio tũrĩ atatũ. Kũu nĩ ta kwahorania mũndũ na andũ arĩa maruire hamwe. Na ngĩhũrwo mũcere mũingĩ mũno. Gũtirĩ kĩhiko kĩrũtha. Kĩhiko gĩtirĩ kũrũcia ya bureki. Wambire ũkĩhumũka. That's a technical one. Mũtungatĩri auga atĩ mĩaka ĩno wahũmũka yo nĩ ĩrarehe warĩ mwari. Ngwĩciria no twambe tũpause. Mũtungatĩri ndũngiuga ũguo tondũ wa rĩrĩ. Ona twahũmũka mũtumia nĩo wakwa na ndahikina na ndiahikanirie. You see, maũndũ mau-rĩ rĩu he kĩndũ gĩtagwo public opinion. Tũtingĩetha ihiko na opinion. Cira waku ndũthiĩte in the court of the public opinion. Na no rĩu nĩgetha kanitha tũkahũkane-rĩ mũcia no ambe otithie kaba tũrĩ na mũsacerdoti ũkarathimĩrwo mwaka ũyũ. Acha nonga ndoire
nenda thire mbao-inĩ ngĩhĩta nĩndamũte kana ĩkũire nĩ ande na githĩ ndacokire agĩcoka. You see nĩ kũrĩa kũo he member okuite there's a likelihood na ndiũ kana kũigĩrĩra personal space yaku mũno Mr. Kabuitu no ndero kwĩra likelihood nĩ moyanĩte na mũkabi bana rĩu andũ nĩ mananjetha rĩu kũu nĩ kũnjetha burario ũcio ndũkũhũthĩra na ihoero arĩa rwathiĩ ihũrie mĩaka ĩyo ena eterere kwerũhia kwa mwaka wa 2029 aya kĩiko gĩgĩtingia kũngĩkinya nĩ ũguo ngwĩtwara wabici ya mũthikabu niĩ mwene ndĩmũtarĩrie tondũ inyuĩ mwĩna caca nawe ũgakuo kanitha nĩ ũrĩa andũ akũrũ mũtungatĩri matahekaga ũhoro na woka wĩ mwanake mũnini mũthuri ũtarĩ mũkũru hiyo ni kizungumkuti kihiko gĩa Kabuitu nakĩo that as an extraordinary record. No, you see, get a caveat. How do we treat this 4 year? Yes. So kena ithenya rĩa mĩaka ĩna. Gĩcoka no. Kabuitu arauga atĩrĩrĩ. Ona ene nyũmba Nairobi hĩndĩ ya kona nĩ marũgamĩirie andũ kũrĩha nyũmba. Nĩ kuga nyũmba icio citiarĩ ciao. Gũtungatĩrie na kĩbarũa kĩritũ. It's up to the Orojo we are going to the standing committee of synod. Yes. Otuithanio. The bishopric. Tondu omenyona o mwena wena ihoto ciaguo. Yes. Leo Orojo uratuika no radio gĩikainĩ gĩa synod. The standing committee. Nĩkũratuĩka nĩ moyanĩte na mũkabi. Wero mĩaka ĩno enarĩ mũthuri tũtiganaine. Kũu nĩ kũnjaria rĩu. Nĩ kĩhiko kĩrĩkũ kĩrĩ rwĩmbo na macokio part 1 na B. Mũndũ ũyũ ona mĩaka ĩyo mũtungatĩri tondũ arĩ gũkũ eĩtaga senior mbacara. That's a tough one. Oh, the law is grey. No, seriously grey area. You see again, remwe nĩ gũtuithanagio cira, not because it is in the law, but on case study. Rĩu gũtirĩ case file. Yondu tondũ that's a unique case. Very unique. Gĩtarĩ oneka. Matirĩ na any, you know. Gũtirĩ reference ĩngĩmĩkwo. No. Atĩ kwarĩ na case ĩngĩteo. At in the case of it's a new it's a new one. Yes. Now we can hear committee of synod. Yeah, mũthikabu. Yes. Tondu Kabuitu ara insist ndangĩamũkanio na andũ arĩa mekire ũhiki mwaka wa 2000. Tondũ nĩ arika rĩake matemwo rĩmwe arĩa aingĩ. Yes. Ĩra kenda na 44.